We akorino hena mwena marasapotaga wa gĩsiasa, we nĩguo ũrarĩ? Niĩ niĩ ndirasapotaga mwena ũcio kuma tene, na kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo kana kuma rĩrĩa ndemenyire na ngĩoya kĩbandĩ, niĩ ndũrĩte sapotete mwena wa Ngai, na mwena wa Ngai ũrarĩ wa Ruto. Kainyuĩ akorino mũtahoete mũgĩsapoti mwena ũrĩa ũngĩ? Okay, kũrĩa Akorino mathire na raini kiuta na magĩthiĩ na raini kiria na magĩthiĩ na raini kiura nĩ tondũ nĩ monire gĩtũngũrũ nĩ kĩaigĩrĩrwo metha igũ ũguo. Mũndũ wa Ngai, ona wĩ mũhũtu, wone mbeca nĩ ciaigirwo metha igũrũ, ndũngĩtiga ũguo. Kĩrĩa gĩatũmire Akorino masapoti mwena ũrĩa rĩ, nĩ kũigua maiguire kwĩna mirioni 10, magĩsapoti mirioni iria 10 handũ ha masapoti mwena wa Ngai. He mũndũ ũmwe tuonire mũhĩrĩga wa Sara athiĩte kwa Inoro, agatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai amwĩra harĩa hothe mũndũ ũyũ wana gũkũ kĩanda arĩthiaga, agathiĩ agaita magu, tondũ Ngai aramwĩra ũcio nĩwe ũgathana na nĩwe ũkaapicwo gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri ũrĩkũ. He kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra: ũngĩikara mũno, mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa iroto iria tũrotaga, nĩ kũrĩ andũ marotaga iroto cia maũndũ. Iroto nĩ maita matatũ. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩa ngima warĩa wahũna, wona wakoma ũteiguithanĩtie na Ngai, nĩ ũkũrota kĩroto kĩa mũtu wa brown. Andũ aya nĩ iroto marĩ nacio citegũkinyanĩra na itigakinyanĩra bũrũri wa Kenya. Nĩ matige gũtwenderia guo na matige gũtũhenia, tondũ wa mbere, andũ aya makomire, mũndũ ũcio agĩũkĩra na kĩroto nĩ gũgakorwo na itĩkangi wa thakame. Gũtirĩ handũ tũraitire thakame, gũtirĩ handũ tũraitire thakame. Mũgĩkũyũ ndarũaga, Mũkalenjini ndarũaga. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2007, Mũgĩkũyũ ndarũire, Mũkalenjini ndarũire, harĩ ũrĩa warũire. So kiugo kĩao gĩa kuga nĩ gũgũitĩka thakame gũtirĩ. Ona maithori marĩa mararĩra, nĩ kĩrĩa mahũthĩrĩte kĩratũma maita maithori marĩkũ. Gũtirĩ handũ Ngai arĩtie nĩ gũgũitĩka thakame. Mũtungatĩri ũyũ nĩ ete mũndũ rũnjini na nĩ amwĩta mena mũhiki ũngĩ, nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, "Ngai anjĩra ngũhake maguta." Endĩ thĩ ndarahakwo, arahakwo na thuti ĩrĩa aciarirwo nayo endũi uchi wa mnyama. Akwo maguta, acoke oe maguta macio hake mũthĩgi wa mũtungatĩri, mũtungatĩri atindĩke maguta. Ũcio nĩ mũndũ mũhoi wa ngoma na nĩ Illuminati, nacio nĩo mathũkĩtie wĩra wa Ngai. Ũcio ti bishofu na ti akibishofu, ũcio nĩ mũndũ wega wake. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kaba atangĩaciarirwo. Arahakwo maguta, ũkahaka mũhĩrĩga wa Sara ndĩthĩ maguta, ũkahutia kĩrĩa gĩothe ũkwenda, ũgacoka ũgatindĩka, na ndaratindĩka na kĩara, he kĩrĩa kĩratindĩka cio ti Ngai. Kei ndĩmũkanie mũkĩnjĩroragĩra. Makanie. Kei ndĩmũkanie mũkĩnjĩroragĩra, kwa ngoma mũingĩrĩte mũtekũmenya, tondũ mũndũ wa Ngai ũyũ nĩ mwana waku wa kĩroho, ndwagĩrĩirwo nĩ kuona njaga yake thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 27. So ũyũ ũratindĩka maguta rĩ, na nĩ atindĩkĩte maingĩ biũ biũ biũ, tondũ ndĩraiguire nginya twana tũrĩa twĩ kanitha-inĩ nĩ tũmũhana na twĩtagwo rĩtwa rĩake. Ĩtĩkĩrai kwaria ma, Ngai amũririkane. No mwaga kwaria ma, nĩ tũkũrumwo nĩ Ngai na mbura yage kura. Andũ arĩa mararoterwo makĩrwo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhikia mũndũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩroterwo. Na Tondũ rĩu- kuongerere rĩ, na kuongerere rĩ, kwĩna atungatĩri atĩ we mwendana na mũirĩtu wa mũtwarĩra rĩ, akaiga roho araiga ndũkũhikia ũcio. Ĩĩ, ona angĩ nĩ mambaga kũmwĩka interview, ambia arore kana nĩ arĩ cukari kana cumbĩ. Hau nĩ ma kũrĩa angĩ magereire ũndũ ũcio. Niĩ ndĩ kĩama, ndagĩa mũhiki ndĩtwarĩre mũtungati wakwa ambia mwĩke interview. Niĩ ndĩ mũndũ ũgereire kĩndũ gĩtagwo challenges ĩyo. Interview nĩ mekĩtwo na nĩ mekagwo na magaciara, na ũgakora ũrarera mũndũ ũrona kĩmũtwe kĩhana kĩa archbishop wanyu, no magũrũ mahana maku, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũkũrora nakũ? Niĩ ndirĩ thĩna. Nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ya tũkuona nginya andũ makĩingatwo ngoma, ndũkona gĩtonga gĩkĩingatwo ngoma? Kaĩ gĩtonga itakoragwo na ngoma? Gĩtonga gĩtikoragwo na ngoma, gĩtonga gĩtikoragwo na ndaimono, ndaimono ikoragwo na thĩni. Na nĩ ndĩraugire hwaĩ, ndĩramera mũthĩni agĩthikwo andũ makoragwo marũgamĩtio kũu, tondũ mũthĩni ũyũ nĩ aretigĩrwo ndagakorwo agĩtwarwo mocarĩ, ndeiguĩte agĩtwarwo mocarĩ nĩ anungaga. Ona thaa ici nĩ maretigĩra nĩ areka atĩa. No gĩtonga gĩgĩthikwo makoragwo makuhĩrĩirie mũno, tondũ ona maandĩko ma Ngai moigaga nĩ kaba ngamĩra ĩkaiganĩra karima ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tandarĩria kaũndũ kamwe ka rĩrĩ ka akũrinũ aya mathiũrũrũkaga ũguo magĩtagia raini rĩ, ũhoro ũcio ũkoragwo ta Okay, tũtarĩrie ta rĩu tũmenye. rĩ, for example, twĩ nawe na kiugo gĩkĩ nĩ ngwenda gũcokera. Akũrinũ nĩ maumire roho-inĩ makĩingĩra mwĩrĩ-inĩ, tondũ hwaĩ tũrarĩ nawe na nĩ ũramenyire harĩa ndĩragereire. Nĩ kũrĩ andũ metagia raini cia nduma. Ta mũrata wakwa mũno ũretwo Samu aramera mararĩire mũtu wa brown, mararatha kĩroto kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Nĩ ũkuona mũkũrinũ akĩbĩrĩrĩka ũguo. Nĩ kũrĩ makoragwo me thĩinĩ wa Ngai na nĩ kũrĩ makoragwo matarĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ mũkũrinũ wamũrĩtwo na wamũro ũtarĩ wa kawaida wa kĩndũ gĩtagwo roho mũtheru. No a thikũ ici, ona ũngĩona akĩbĩrĩrĩka ũguo, no anga kĩraiko agucĩtie kana akorwo he handũ ekũgereire. Mere matige gũtũma mbara gwakwa mũciĩ. Mũndũ ũrenda kũndiru naniĩ nĩ atige kũndaivati kĩrĩkanĩro gĩakwa na ciana ciakwa, nĩ andaivati kĩrĩkanĩro gĩake naniĩ, niĩ abĩcane naniĩ. Kwĩna andũ ĩni marakĩndaivati magatũma mũrimũ gwakwa nyũmba. Aya akĩrĩ arogi, akũrinwo aya akĩrĩ arogi. Awa ni wachawi, mekĩraga kanjũ ciĩgariĩ na angĩ makarara me ndĩthĩ rũĩ-inĩ rwa harĩa handũ hetagwo Kĩmũnyũ makĩtũhoera ũru. Niĩ nĩ maremirwo nĩ niĩ, no rĩu macoketie mũrimũ gwakwa nyo. No mũrwaru gwaku. Na ndiĩtiga gũtungata. Ciana ciakwa nĩ ndwaru, kwanja cikoretwo ci ndwaru almost one week, na mũrimũ wethwo nĩ ndagĩtarĩ ũgeka atĩa? He kahĩ gakwa marendire kũnina, no nĩ maremirwo, na ndamerire mũthenya wa gũtangathwo kura, nĩ mwaremwo nĩ kũnina, gĩeterei kũninwo kwanyu.